Elizabeth Wangui no ria mbica yake ya kieha yatambire na indo-ini cia mohoro thutha wake kuhutio ni ngahiha cia mwaka wa 2007 na 2008 ni athikirwo muthenya wa muthe mucini wake itura-ini ria Kiamba kaunti ya Uasin Gishu. Igongona ria mathiko ma kuhurukia Wangui rigikinywo ni andu a nyumba na arata. Mbica ya Wangui yahuthikite ni andiki a mohoro guku bururi-ini na nja wa bururi kuonania kieha na ruo ruria rwagumiire aikaria ya hinda ya ngahiha icio. Magicakaya gikuo kia Wangui, arata ake makiuga akoretwo agithenio ni mwiri kumana na mathina maria mamunyitire thutha wa ngahiha icio. Mama amegonjeka, amekuwa changamoto kwa maisha, sababu lazima niende kibarua ndio akule, kumlisha, kumvisha. Imekuwa kibarua ngumu. Riu ni mworitie thirikari kuririkana aria mahutitio ni ngahiha ici, kuona no maikaraga na ruo na thina muingi na kuria atongoria guteaniria uteti na gutigirira ni matungatira muingi. Tuendelee kukaa tukiwa pamoja, tukipendana, tusikuje kutenganishwa na mtu, wanasiasa ama watu wote, tuishi tukiwa tunapendana. Wangui arahurukire ari na ukuru wa miaka 83. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Nyawira wa Kimutho.